guthie na mbere na guikarania na ithue ndrona andu maratutumira SMS ha he mundu urariria undu wigie njogu gitumi kia Ngai kumba njogu 1 kuhingura ihinga niguo kweheria gases for example methane ni undu wa ozone layer mutito-ini 2 kuhingurira nyamu iria nini kauga iji bea na mimera liera na riua na gukurehe ageni cio ni ramenya na gukurehe ageni ni guarauga no he mundu roria kinuthia munyu akoria locust no part ya wildlife otoria ngugite gutiri kindu kiombirwo ni Ngai gitari gitumi kiagu itono ici turona riu itono ici turona guku ri ici ni cithiite ikaingiha ici ni cia Ngai tuge igake ni cia Ngai no hari kiugo tugiri atiriri rera ni rirathie ricenjetie na thiine wa ecosystem ri he indo ciriaga iria ingi nigetha cigerie kunyihanyihia nigetha population ya indo icio ikorwo ni controllable no riu ugakora atiriri maundu maria marathie thiko ici ri maundu ni marathie macenjetie mbura ni yurire muno riua ni riarire muno indo imwe ni ikuire koguo okorwo ni uhoro wa itono ta ici ri cikaga indo cia guciria ugakora ni cioka ni ciaingiha makiria riu handu ningi ituike ni kirathimo kuri ithu igatuika ningi eta kiundu kiuru to ni irathi igathukangia nginya iria turaria andu magakorwo mamakite muno na nikio turauga korwo no tuhote gucokia maundu uria mari tene tugie na new deal for nature and people no tuhote gukorwo indo ta ici ta itono hihi no tuhote guci contain cikorwo ciekuona tene no agicionaga ona njega no ko ni uri waria gitono gitarariki twacina muno gitarariki tukireithia no riu hindi o citiari ta ici icio na tungigeria gucina itingithira ni cingihire ndeigua gitutu kimwe ni ta milioni 40 riu milioni 40 ona Kenya no irathi kilomita 4 na irathi kilomita icio wakigweta waigua muthenya no cithio na kilomita 150 kuguo ni irathi muno koguo ri ni twagire gwiciria niki twikite gitari kiega na tucoke twicirie horo na tutigwiciria ati kunina itono ici no kuhura ndawa tu tondu niguo tureciria muno no tha ici no tukihure tunyihanyihie no ni twagire gwiciria solution lasting solution niga tukorwo tukimenya itono ici hindi ingi citigakorwo cigikirehe thina to irare tajokia ha new deal for nature and people adu ni ithuĩ tukiraga tukanjia kuhura mimera ndawa pesticides ici ithuĩ no ithuĩ tukiraga ugakora ni tucehire mitito yothe twanina ni atia tugwika twanjia gucokia andu meciria ma 1 ona maundu megie organic farming 2 maundu megie ati nature conservancy no uga kwe kundu riu nyamu ni ciathire ni ciorire na ni undu wa andu kuingira na ni atia ningi tugwika ni undu wa encroachment ya andu ithaka-ini na mitito-ini itu undu wa mbere uria tugwika ni tugubatara tumenyithie andu maheo umenyo kana githomo nigetha mahote gukorwo ni maramenya uhoro wa relationship ya ecosystem na maisha maitu ecosystem ni ndo ecosystem ni tuge ni indo icio ciothe uingi wa indo icio ciothe ri maundu oko ni mai mutitu indo icio ciothe iria cirahota kutuhe services tariu mutitu ni utuheaga mai ni utuheaga riera maundu macio mothe na tukiaria uhoro wa mutitu weciria uhoro wa mutitu ni ugukora ku thiini wa mutitu ucio kwina nyamu kwina ciembu kwina o gitire kindu gitari na bata wake riu indo icio ciothe cinyitanirio uguo ri icio ecosystem riu twambiririe guthomithia andu na nikio muthi ni World Wildlife Day muthenya wa guthomithia andu uhoro wa wildlife na njugire to nyamu theri ni nginya indo icio ciku tutambi na miti nginya iria tuheaga ndawa tariu tene ugiathire ni ugiakorire andu matiaguraga ndawa ona tha ici ungithie na guku miene no tariu ya guku mathai-ini ni gukoraga andu acio ni mahuthagira miti muno na nikio na tariu tutinda tukirwo tukaria red meat ati nyama ni njuru ni igwikira gauti ni igutuma ngawiki atia mathai iriaga nyamu muthenya na mu mathai ndigwiciria ni ukora mu mathai ati wina gauti kana onorete kana maundu macio mangi uhoro ucio ni urithai na niki ni gukorwo ati we ni arahota kuingira githaka-ini akagira miti iria agiriire agoka arikia kuria nyama akaria miti iyo akanyua thubu maisha make magaikara wega no riu ithuĩ no kurima tugeciria ni tukwenda kunina tariu tugiome mboga-ini citu tukagira ndawa tukahura na hari tunyamu tungi twathondeketwo ni Ngai twitagwo ladybird twariaga omio cio riu hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra omio rĩarĩ ũkanina kanyamu kariku karia koguo nĩ twagĩrĩire gwĩciria
tucoke toria ugire gwiciria hindi kuhingura handu thomire wauga gwiciria mehia maitu tweke atia tuhere na tucokerere ni twikire twihitie tuhere tucokerere ni wihia witu wa kunina nyamu ici wa kunina mititu nginya urakora nginya andu marimire nginya mari makuria roi-ini thaici ungithie taru tene twi cukuru turi anini tugakoraga roi rucoragwo blue thaici mwana ungimwira cora roi angicora ki brown tondu wa ndoro tondu tiri witu wothe ni uthire tugiciria no guteithia turateithia koguo tucokerere maundu maria magi naguo riu ni undu wa gukorwo tutireka maundu maria magiriire ugakora mirimu ni ingihire riu thaici Kenya maundu maria turaria muno ni uhoro wa irio turauga ndawa ni ihurirwo muno hihi nicio irarehe cancer maundu magi turamenya ni manaku koguo riu twambiriria gwiciria maundu maya tureka na uria marahota gutu affect ithui ta andu ni tugucoka twicirie tuone ni hatwathire uru nigetha okorwo ni uhoro ta ucio urauga wa organic farming andu mahote kurima organically na aria mekurima organic farming ni urimi utari wa ndawa na aria mekurima irio ciao mahote kugurirwo niwe uramenya ati irio ciina ndawa ti njega koguo uguo noguo tungihota guteithania koguo githomo kiu ni gia bata muno na muthenya wa umuthi nikio turauga ni muthenya munene nigetha andu mahote guthomithio na mamenye tutigage kuona ati ohiti ni irire mburi citu na tutiramenya ati iraria mburi citu tondu ni yagire kindu kiuragirwo kuria muto ni twaninire thia taru gwitu centro gutire thia ni twacininire haya riu koguo hiti iria ikugiria ki gutire muruthi ungiuka urage hiti urage thia nigetha kiria ukuria utigie hiti nayo gukeki atia kirie indo ta dairy vulture very important ndiu kana andu ni meciragia uhoro wacio njiguaga vulture ingiria nyamu irwarite murimu wa muriru yo ndingirwara na murimu wa muriru niguo witagwo anthrax ni uninaga andu muno koguo korwo no tuhote kugitira nyamu ici ciothe nyamu iria irwarire anthrax ithie irio ni vulture murimu ucio ndwathirira hau ndugukinyira andu koguo maundu mangi tureka no maratunina nikio turauga new deal for nature and people Jego ucio ndu ucio ngini atiriri okay ni ataririe maundu maria maguthomithio no tondu riri ni turabatara muno andu nyumba ici cia kumemerekia ni muthire muno BBI muno mwathi muno maundu-ini mangi reke tucokeru maundu-ini umuthi tutakire BBI riu umuthi tutikire guku riu twi guku tondu kuga no gutwege ona ni kundega wandega tukwenda gukuria kiuria riri giki o gucokanagiria na kiu jenga ndirageria ni uria understandite maundu maria maturigiceirie ri ndio tabatie guthomithio mundu ni person ni undu wa riri jenga wa kwiruta uhoro wa kuhanda miti njenga itondu ta riu ndinaigua ta mutonyaga githaka wona ndaigua ta utonyaga githaka kampeni gukunja ngeuria tiriri njenga we mwene ta nyamuri ni atia we mwene wagiri gwika personal initiative guthondeka haria uri utanathii kuguo thwa gweta murorora ri kana uguo rauga ni muka kuhanda miti ri mundu ni atia agire guthondeka maria maturigiceirie tondu ruwi rwa hwa rwa Aberdares niwe wanyota itiguo hiti cio cio magethaka Aberdares cio we no iroka andu magirie gwika atia kwiruta no nginya meterera inoro ri mere mathondeke maria ni mwe tumita atiri na githungu regia citizen uratuika citizen ni andu othe citizen wabe utuike ruwe uguo taru ugurarithia ciimbu just an example uguo kaciukite no ciukite ni tondu ni kwina gundu guthondeke kwega nitugo riu ri personal commitment ya mundu nona iri oho ri ni ukubatara kumenya tharu he MP umwe witu ni aumire ajuririe atiriri ngimuhe horo wa hiti ndamura hiti ni rathira Aberdares ajuririe atiriri for heaven's sake why do we need highness ucio ni mu MP andu aria marathondeka watho kuria koguo kuri ona andu tungirekereria mundu eke iyo ria ngiciria gwika mundu one handu haha ni ri gakende cimbe haha kwari koguo ri githomo no kiega ndiritu no na aria mamenyete wambe menya atiriri mai maya turanyua maya maumite handu hatheru na nikio ru urona mai marauma cuba-ini tondu ni twathukirie ithima ya koguo mai marauma miti-ini ithima igitiritwo ni tondu wa miti
koguo nĩ wega mũno na mũno nĩ ingĩenda kwarĩria rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩo kũrĩa guothe niĩ thiĩte wathiĩ na kũrĩa Nyahururu na Gatundia na kũu guothe nĩ tũhurunjũkĩte wathiĩ na gũkũ Amboseli nĩ ithuĩ twĩkuo maguta mĩgũnda ĩyo mũkugaga maguta ũgakora mũmathai atigĩtie kũndũ kũrĩa ng'ombe ciake ciathiaga nĩgetha kũndũ kũrĩa ng'ombe ciathama ngũha igakua ithuĩ na ithuĩ tuona maguta ũgathiĩ ũkagũra kũu njogu yetagwo yarĩ haha Laikipia ũma Nyahururu harĩa Marumane yetagwo Ruto nĩ tũraga ndĩngĩkorwo ĩ muoyo nĩ haha njogu yetagwo Ruto ĩni rĩu rĩ Kenya ndiakĩũragirwo na andũ acio Agatundia tondũ yokaga ĩgaikara Karami-inĩ tondũ ona Wangari wa Maathai ugaga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twathire kwa njogu tũgũtuĩka atĩ ningĩ nĩ twauma kwa njogu ta rĩu hau Gatundia rĩ twathire hau andũ njogu kũrĩa mũtitũ kũrĩa cikoragwo rĩ Marumaneti rĩ mũthenya andũ makoragwo kũu magĩcina makara makĩhanda waru njogu igũkorwo ciĩkũ ũtukũ moima kũu igoka kwao ĩtondũ nĩ kũ exchange twaga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twathire kwa njogu ũrĩga mũtitũ wa Marumane warĩ wa njogu mũtitũ Aberdare yarĩ ya njogu Mount Kenya yarĩ ya njogu tũgĩthiĩ kwa njogu na tũgĩikara kũu thĩinĩ itarĩ gwitũ na nĩ ũyũ ũngĩcoka maandĩko-inĩ ma kĩrĩkanĩro Ngai ombire nyamũ ciothe mbere ya tũmbwo ithuĩ agĩcoka akĩnengera mũndũ akĩmwĩra ndakũhe wathani ũrore nyamũ ici ciothe in fact ona mũndũ ombĩtwo aikare gĩthaka-inĩ na nyamũ icio no rĩu mũndũ akĩũhĩga mũno akĩanjia rĩu kuona ĩno nĩ akũrĩa waganu ũrĩa wĩkuo ũrĩa mũigaie kugaga ona nginya ũhoro wa ndutu ndutu akĩrĩ nyamũ na nĩ njĩrĩga kwĩra ndagĩtarĩ Kamau amenye atĩrĩrĩ ona akĩũragaga ndutu amenye their wildlife koguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa itingĩthira tondũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩkuo kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ athomithie andũ maikare marĩ atheru nigetha ndutu ndũĩ nĩ Ngai wombire ndũngĩcinina Zimbabwe rĩ ngũria rĩ thirikari ya Mnangagwa na Mugabe rĩ borithi ciake na jeshi matithia makagetherwo mbogo makarĩa rĩu tũraga kũrĩa nĩkĩ ona ithuĩ gũkũ tondũ indo citũ kwĩ watho ta rĩu njogu thĩinĩ wa Africa rĩ mabũrũri mana rĩ njogu ĩ category ĩtagwo Appendix 1 and 2 Appendix 1 nĩ kuga atĩrĩrĩ nyamũ ici ciothe nĩ threatened nĩ tondũ wa mĩguongo nĩ ũndũ wa market no ya kerĩ Appendix 2 yugĩte atĩrĩrĩ ciĩna ũgwati no ti ũgwati wa thoko nĩ ũgwati wa maũndũ marĩa mekuo ta conflict na kĩ cia Mnangagwa cia Zimbabwe na Botswana South Africa na Namibia cia Appendix 2 na nĩkĩronire Botswana ikiuga makiuga nĩ marenda kwendia rĩu kũrĩa kwa Mnangagwa rĩ nĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo Somali Declaration niĩ nĩ ngorete hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũu thigari ona cukuru ciana cia tuge ciana cia KWS magoka makuĩte irio makanjĩra hena nyama cia njogu hau wathiĩ kambĩ yao gakora nyama cianĩkĩtwo ũcio nĩ watho the Somali Declaration ĩtagwo rĩrĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ athũngũ kũrĩa nĩo mabangaga Somalia yarĩ na njogu nyingĩ mũno nĩ tũragia ndĩrĩ ona ĩmwe yarĩ na njogu kuma Al-Shabaab cioka ona mbere ĩrĩkĩo waigua ĩgĩtwo banana country rĩu nĩ watho ũcio wathondekeirwo nĩ itoi ciathiĩ gĩthaka ikarĩa nyamũ icio tondũ ũratuĩka atĩ ona njogu nĩ ithiritanagwo bũrũri wothe wĩ conflict na kwĩna ngang'i ĩ gĩthaka marĩaga nyamũ icio nĩ rĩ ta rĩu na gũkũ Kipini rĩ Kipini kũrĩa Lamu rĩ tũtihotaga gũtara njogu kũndũ kũu tondũ nĩkuo gũtuĩkaga nĩkuo kwĩna Al-Shabaab kana tene tũtihotaga gũtara njogu Mount Elgon kũndũ kwĩna exchange cia bunduki na kĩ ona nyamũ itingĩkara ona aya mareruta rĩ merutaga kũratha wega na kĩ na njogu so maũndũ marĩa twĩ mũndũ twĩkĩte maũndũ marĩa nĩkĩo ũrona rĩu ithuĩ tũrĩegega no niĩ bũrũri wa Australia mwaki ithuĩ nĩ itono na itono ici tũkugaga ciĩtagwo atĩrĩ na gĩthũngũ desert locust itono ici ũngĩrora kũrĩa ciumĩte rĩ ciumĩte southern part of Djibouti northern Somalia and east of Ethiopia na nĩ itũraga kũu no nĩ tondũ wa climate gũcenjia rĩ kũrĩa citũraga rĩ gũgathũkana itigũikara kuo it's like ũguo tũkuaga ũhoro wa movement ya wild beast gwathũkana rĩ no nginya cingĩraumire gũkũ rĩu ciuma na gũkũ rĩ they are confused no rĩu ona mũndũ ntarĩ wĩkore wĩ Cumarĩ ũmũthĩ wĩkore wĩ Cumarĩ wahota gũthiĩ ũgete nduka ciothe kũndũ kũu so there is that ĩragĩtuĩka nĩ biological weapon it is no it's a biological weapon no rĩu rĩ ta rĩu nĩ ũrona njogu ĩtagwo na gĩthũngũ ati stray elephant
to nĩ yumire kũrĩa yagĩrĩrwo nĩ yauma nĩ gũkĩire Yoka, ya ĩĩ. gwakĩra kũu rĩu rĩ cioka na gũkũ nĩ irakora kwĩna kĩrĩa cingĩtũma cikaikare mũno no rĩu rĩ atongoria twĩ nao rĩ na no wega rĩ tarĩ ona MP minister wa Onoro rarĩ ho mbere rĩ gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtũthomithia ona ciumĩte kũ ithuĩ tũrerwo ũraga tondũ mũnyauthi wothe kana nĩ Afrika mwana wothe aciarwo aneagwo buta wa kũraga tũĩ atĩ kĩndũ gĩothe wona gĩgĩthiĩ ũguo kuma nyenje no kũraga andũ aya maregire gũtwĩra nyamũ ici ciroimĩte kũ na iroka nĩki tondũ o ũrĩa marahuhĩra rĩ kwaga gũkorwo o ũrĩa marahuhĩra noguo iraciara noguo India rĩ makoragwo magĩtũmĩra njogu ta njĩra cia ũgendi na kũrĩma na kũrĩma rĩu ici ũrauga cingĩhe nĩ atĩa ingĩtuĩka atĩ tũraikarania nacio kũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa attitude kana mũti mũreci rĩu rĩ ũrenda tũrĩme na njogu uga atĩrĩrĩ India rĩ nĩ mahũthagĩra njogu na maũndũ mangĩ ma oro mũthenya gũkua mĩrigo gũkua nyũmba gwĩka atĩa ona borithi ta inyuĩ ndĩ warĩ KWS borithi cia game nĩ nyonaga magĩtũmĩra njogu either kũrũmĩrĩra taiga kana kwĩka maũndũ mangĩ nete ici tũgũtuĩka atĩrĩ to gũkũ ũrauga cingĩhe nĩ igũka kũrĩa tũrĩ tũcihũthĩre Mũciĩ kĩũria gĩake nĩ atĩrĩrĩ away from gũtuĩka atĩ njogu ici cioka tu kuonwo nĩ andũ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩhũthĩra tondũ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩra andũ atĩrĩrĩ rekei tũgitĩre nyamũ ici nĩ atĩ ũngĩ tũngĩihũthĩra tiga tu kũreka thũngũ moke gũciara tondũ waiga tu o iciarane na cingĩhe nĩ ũndũ wa kwĩrĩrĩria ciaingĩha cũguo tondũ nĩ ciaingĩha kĩ nĩ ndanyita kĩũria gĩaku one ngwĩra atĩrĩrĩ njogu cia kũrĩa icia rĩ nĩ tofauti na ici cia gũkũ gwitũ tũcitaga Asian elephant na itirĩ mĩguongo and they are very ciĩndũ gũkũ na andũ ciĩndũ gũkũ na andũ rĩu nĩ nyamũ yothe nĩ ĩkorakara ici cia gũkũ gwitũ they are wild animals tũtiguga atĩ tũrĩmage nacio tondũ tũtirĩ na mĩgũnda ya kũrĩma ũguo no nĩ njugire atĩrĩrĩ twagĩa na njogu rĩ nĩ irahota kũ balance ũhoro wa kũhingũra gĩthaka ũguo kugaga ũndũ ũcio ũngĩhe kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ ithaka itatũraga rĩu nĩ igũkorwo tũrakĩaria ũhoro wa atiga mĩrangi ĩno nyonaga haha rĩ Aberdare tarĩu ngiuga tiga mahiga rĩ kwĩ gĩthaka kũu kweli ona Mount Kenya thĩinĩ rĩ gĩthaka kĩkuo rĩu thĩna ũgũkire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wonire andũ metĩkĩrio marĩme mũtitũ na mũndũ ũrĩa wametĩkĩririe watho ũrĩa warĩ haha warĩ atĩrĩrĩ andũ aya marigicĩirie mũtitũ rĩ akabaru na kĩrĩ metĩkĩre nĩgetha mabenefitage kuma mũtitũ ũyũ kũrĩithia ng'ombe na mahote kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera no ithuĩ twathiĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ twathiĩ kũrĩa rĩu ukauga kũu nĩ gwaku ũkanjia kũroga hiti ũkanjia kũ na nĩkĩo rĩu ũrona gũtirĩ nginya ũngĩingĩra mũtitũ ũcio wĩcirie kwĩ mbogo gũtirĩ mbogo rĩu rĩ kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ njogu rĩ tiga mũthũngũ ona ndirĩ handũ ndĩraria ũhoro wa mũthũngũ na nĩ matiroka ndĩraria ũhoro wa tourist niĩ mũthũngũ atanoka rĩ ithuĩ tũrĩ anyauthi nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kuona baida wa nyamũ ici ciĩ gũkũ nĩ cia ithuĩ enyewe locals na nĩcio mũigai atarĩria ũhoro wa atĩrĩrĩ na nĩ ngũtarĩria atĩrĩrĩ njogu nĩ irahingũra ithaka nyamũ ici ingĩ cingĩhe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ o mũtugo tarĩu mathai na ithuĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ nyamũ ĩyo nĩ yanyitithanagia mũndũ tarĩu Samburu moigaga atĩ Borana moigaga atĩrĩrĩ njogu ya mũtumia arĩ mũtumia wa mũborana o ũrĩa marutanĩtie rĩu mamĩona monaga mũtumia wao worire kũrĩa makahota kũmĩgitĩra na nĩ hotaga kũmateithia rĩu matiakĩrĩ na mathaa maroraga njogu makonana kũrĩa athiĩ makamenya nĩ gũtukire makamenya rĩu nĩ mbura ĩ hakuhĩ kura maũndũ macio tũtikũrora maũndũ macio na no ciorogaga andũ itiora ona ndũĩ nĩ ta ngui ĩrĩa ũikaraga nayo mũciĩ ngui nĩ ĩrĩaga gacui nĩ ũmĩũragaga ndũngĩũraga ngui nĩ kũgitĩra ngui wĩikare haha na tũcui mũikare harĩa tondũ ici nĩ indo ciombirwo ithuĩ gũkũ tuombirwo na njogu niĩ hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ towards a new conservation mũno tondũ njogu nĩyo ĩrahota kũrora hiti ĩikare hau ĩkĩbatiĩ gũikara gĩthaka gĩthaka gĩkĩ mũgĩthire kuo gĩtua kuongerera kaũndũ kanini kĩgiĩ njogu ũngĩrora na gũkũ nyanjara-inĩ ici cia Masai Mara, Amboseli, Tsavo kũu kũrĩa andũ maikaraga na wĩra wao nĩ kũrĩithia marĩithagia ng'ombe njogu ĩyo nĩ ng'ombe irĩaga nyeki na toguo waigua mũndũ ũmwe agweta hau nĩ hingũraga ithaka kũngĩtuĩka atĩ gũtirĩ njogu mĩtĩ makĩcia nĩ megũkũra ithaka cingĩhe kũu ciaingĩha kũu ciĩkĩre kĩruru gũtirĩ nyeki ĩrĩkũra kũrĩa tondũ gĩthaka nĩ gĩatumana rĩu rĩ andũ acio mararĩithia ng'ombe icio rĩ nĩ maga gĩa kũrĩa ng'ombe nĩ ciaga gĩa kũrĩa koguo maica mao nĩ meka atĩa
nĩ mathũka. Koguo tũtirarora atĩ o njogu atĩ nĩgetha ikare hau yonwo ĩna wĩra ĩraruta. Tugaga njogu nĩ engineer wa environment tondũ ĩngĩehera noiguo maũndũ macio mothe marathiĩ ĩkahingũra ithaka nyamũ ingĩ ikona gĩa kũrĩa, ona nginya ng'ombe na mbũri na ng'ondu cikona gĩa kũrĩa na andũ makona gĩa, tondũ ta rĩu kũndũ kũu nĩkuo tũraruta nyama iria nyingĩ mũno. Na Kenya nĩ tũrarĩa nyama mũno. O mũthenya ũngĩthiĩ njĩra ĩno ya Narok kana ũthiĩ na gũkũ ũgũcemania na ngari ikuĩte ng'ombe na mbũri cikĩreherwo gũkũ tũrĩe. Koguo na ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ nginya Central Kenya tũtige kũrora atĩ o njogu atĩ ya kuonwo, tũmenye atĩ ona nĩ iratũhe nginya irio. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria ta gĩa gũkĩga aguka njengarĩ nĩtwakora bũrũri ũyũ by the way ta rĩu ta Aberdares na Mount Kenya kũrikana kwĩ mĩtitũ ĩtagwo Atosha, Othaya, Karema, Kamatoku. Andũ acio matiarĩ athomu. Gĩkĩ kĩratũma atĩ we mwene no nginya mũthuri ti Muigai arĩ njĩra atĩ nĩbatiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kaĩ tũrĩ akĩigua atĩa tukahotwo njenga nĩ a baba aguka matarĩ athomu, no nĩwonaga nĩ arahota kũramata akauga mũtĩ ũcio ndũkanahutio, mũtĩ ũcio ndũkanahutio, mũtĩ ũcio ndũkanahutio. Ũkona thabai nĩmamenyaga nĩ ũhoro wa Irangi, nĩ Mũrangi ndiraria ũhoro wa ĩno ya naũkwo ya China, ndĩrauga kĩrangi no akĩmenya na ihinga. Maũndũ maya rĩ mahana atĩa mekĩrwo thĩinĩ wa system itũ ya gĩthomo kana nĩ andũ tu matirenda? Ngwĩciria nĩ ũndũ wa tuge hihi nĩ tokoroku wa andũ, nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ kiugo kĩngĩ ingĩhũthĩra. Andũ nĩ mendire gũkinyĩra mũno nĩgetha tũikare ta tũraikara wega, no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ macio aguka witũ matũrĩte manyitĩrĩire. Rĩu ũngĩciria ũhoro wa kĩndũ ta mũgumo, nĩ waigua mahoyagĩra mũgumo-inĩ, no niĩ mĩgumo ĩrĩa njũĩ ya tene, ũngĩrora mũgumo harĩa ũrĩ ũrore hau ĩrĩ ũtegũthiĩ kilomita nyingĩ mũno nĩ ũkoraga he karũĩ kaumĩrĩire hau. Koguo nĩ makiraga mageciria makona mũgumo ũyũ hena kĩndũ ũratũrehera. No rĩu ithuĩ twarora mũgumo tuonaga makara, tondũ tũtireciria rũciũ. Andũ acio meciragia rũciũ. Mĩtĩ ĩyo ya kĩndũire nĩ ikaraga nginya mĩaka 300. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ahande mũtĩ, tuge ta mũtĩ ta wa mũiri, akũragia ũcio ũgakũra rĩ? Ũreciria rĩu ũyũ nĩ ngarĩra niĩ? No mũndũ ũyũ ũrauga ũguo rĩ nĩ arenda akũre agĩe ciana na agetwo guka, ciana icio igakora kĩ? Korwo aguka acio matiatigĩte indo icio rĩ, ithuĩ tũngĩrona kĩ thaa ici, nĩkĩ kĩngĩratũteithia? Koguo rĩ no twĩcirie tuge atĩ andũ nĩ moĩ, no ũngĩthiĩ na gũkũ macinani warie na andũ nĩ ũkũmenya nĩ marabatara gĩthomo kĩu. Ndanaria na andũ aingĩ mũno na gũkũ Aberdares, ũkaigua mũrĩmi akwĩra niĩ gũkũ tuokire na Facebook ndĩ ya mũthũngũ, tũgĩkora ithaka gũkũ kũndũ kũnoru, tũgĩtheria tũkĩambia kũhanda waru, tukahanda waru tukagetha makũnia maingĩ. Rĩu thaa ici tũtiragetha, no ndarĩ arakira ageciria nĩkĩ gĩtũmi. Mwambĩrĩria kwarangia ũguo akakwĩra ona nĩ ndĩrona rĩu ona gũkũ rĩ mahiga nĩmo mambĩtie kũmera. Ndarĩ arakira ageciria atĩrĩrĩ ti mahiga maramera, nĩ tĩri wake ũkuirwo, wathiĩ ũgĩthiaga mahiga mambĩrĩria kuoneka. Rĩu no tũkire twĩcirie andũ nĩ moĩ, tũtiagĩrĩire kũmathomithia, no gĩthomo nĩ gĩa bata mũno nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Na nĩ kũigua andũ a Ngai moraga nĩ kwaga kĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Ũmenyo ũcio nĩ ũrabatarania mũno, na ũmenyo ũcio ndũkũrutwo tu nĩ ti thirikari ĩike kũruta, nĩ mũndũ wothe o harĩa ũrĩ. Ta rĩu we nĩ ũramenya atĩ rĩrĩa wahandire mĩtĩ gwaku ndĩritũ, rĩu nĩ ũrona ciĩmbu, nĩ ũrona tũnyoni tũraciarĩra kũu, nĩ ũrona indo nyingĩ. Gĩthomo kĩu nĩ wagĩrĩire kwambĩrĩria kũruta arĩa angĩ, acio angĩ me kũu kwanyu. Koguo tũtikuga atĩ tũgũtigĩra wĩra ũyũ o andũ arĩa a environment, tondũ environment ĩratu affect ithuothe, kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu. Ciĩhuru nyamũ icio desert locust kana itono icio cioka citirenda kũmenya gwaku kana kwa ũrĩa ũngĩ, ciakinya gwaku nĩ igũingĩra kũu na irie, kana nĩ ũramenya kana ndũramenya. Koguo tugerie gũthomithania na tũhũthĩre avenue ciothe cia gũthomithia andũ nĩgetha mahote kũmenya atĩ njogu to ya kuonwo, kĩhuruta, kĩmbu, ona kĩrĩa gĩtigĩrĩtwo mũno nĩ atumia, ona nginya nyoka na kĩndũ gĩothe, nginya mũriũ ũcio wahĩa nĩ ũrabatarania mũno. Ona ndiwonaga rĩu no nĩ gũkũbatara watho policy issue, na ndona rĩu tũgĩtwa rũciũ nĩ ma MP tũmathomithie, tondũ andũ aya twatũmire mbunge, andũ aya amwe ona matiũĩ matwarirwo kũu nĩ tondũ hihi
nio mathurirwo no nĩ tũkũmatara kũmathomithia nĩgetha nao mekire watho tondũ toguo tũraria ũhoro wa tarĩu mũndũ angĩũraga nyamũ ya gĩthaka rĩ tuge njenga ũratwarithia ngari Mombasa rorete Mombasa ũgũthe njogu rĩ nĩ gũtirĩ faini we na mũndũ ũrĩa woraga njogu rĩ ndĩ mũtirĩ ũndũ ũmwe rĩu nĩgetha wona nyamũ mũndũ oragwo nĩ njogu nĩ arĩhagwo rĩu rĩ ti kũrĩhwo nĩ compensation nĩ ta kwĩrwo pole na nĩwe mĩaka tena na andũ mati compensate rĩu nĩ mahetwo rĩu tũrarĩ na mbeca nĩ iraheanirwo milioni 500 ma 69 itigatha kũrĩ handũ othe no icio nĩ iria ciĩragwo Kinua Mgongo nĩ 5 million mũndũ angĩ na nĩ marĩhĩtwo o mũndũ milioni 5 hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie ndĩrona he kaũndũ kangĩ njamba ya handũ atararia biũ tũgĩcoka nĩ ndĩrenda twarie atĩrĩrĩ hatarĩ niĩ kũingĩra gĩthaka hatarĩ ũrĩa ũngĩ kuoya jukumu ya kuga reke tũthiĩ Amboseli reke tũthiĩ Aberdare reke tũthiĩ njũĩ-inĩ iria ingĩ niĩ ngwĩka atĩa harĩa ndĩ gwitũ mwĩmuto gwitũ rwakarĩ ngwĩka atĩa hau kwanjĩrĩria gũthondeka harĩa andũ marĩ ndĩrerwo njũkĩ nĩ kũra irora ĩrĩa ĩtagwo the African bee nĩ kũhuka ĩrahuka kũrarehwo njũkĩ ingĩ kuma na nja atĩ njũkĩ itararatha andũ nĩ tũgwĩka atĩa na ũririkane njũkĩ nĩcio ciarĩ Mũgĩkũyũ ona njohi yake kĩrugo ndĩ kĩrugo ĩtarĩ ũkĩ na gũtirĩ ũkĩ gũtarĩ njũkĩ tũgwĩka atĩa tũtigĩrĩre nĩ twanjia gũcokereria maũndũ maya maitũ harĩa ndĩ to nginyanagia nyambe nyingĩre mũtitũ harĩa ndĩ ngwĩka atĩa njenjie mũtũrĩre na maica tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke itũikĩrie